Mwiroreri-inĩ rũcinĩ rwa tarĩki 9 mweri wa gatatu mwaka wa 2026 o harĩa hothe ũngĩkorwo ũgĩtwamũkĩra tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩhutĩtie andũ aingĩ na makĩria mũno gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngero ĩrĩa ĩtũngĩtio makiri ma andũ thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na gũcũngĩrĩria hathara ya mũiyũro na gũcũngĩrĩria nginyagia ikuũ cia andũ matanyihĩire 40. Na ũkĩririkane mũthia wa kiumia kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria nderire mwĩroreri mũthenya wa Jumaa ndikũhota kũinũka na nĩguo kwarĩ tondũ ndiainũkire ndakinyire kĩroko nĩ ũndũ wa mũhatĩkano wa ngari oro ũndũ ũmwe na bara cia Nairobi gũkorwo cihũrĩte maĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mĩtino na ningĩ mogwati marĩa mokanĩte na mbura ĩno nene ona gũtuĩka mũrathi wa rĩera arauga atĩ andũ mahande mwena ũrĩa ũngĩ nakuo kwĩna matuĩka ma tĩri kwĩna matuĩka ma mĩgũnda na ningĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ndaigire rĩu tũkũgũra tũtarũ ngari cikirateithia tondũ mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura na makĩria mũthenya wa Jumaa mũciĩ mũnene wa Nairobi wahanĩte iria na nĩ kumana na maũndũ matiganĩte hamwe namo gũthingĩka kwa mĩtaro ya gũtwara maĩ ma gĩko gũkorwo gũtarĩ na ũbacĩrĩri hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mawaki ma nyũmba nyũmba imwe cigakorwo cigĩakwo kũrĩa mĩtaro ya maĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgerera na kũrĩa njũĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩgerera. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo na ataaramu gũkũ thĩinĩ wa studio nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtino na ũrĩa andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩgitĩra tondũ gĩcimo tũronire andũ amwe ona marakuagĩra ngari thĩinĩ mũihũro woka mũndũ arenda gũbuatana na ngari ndarenda kumenya ũhoro wĩgiĩ muoyo wake na ningĩ kũrĩ na onao marakuire nĩ ũndũ wa thitima kũrĩ nao marakuire matekũmenya na maũndũ nĩ maingĩ marĩa marahanĩkire mũthia wa kiumia. Na ũngĩkorwo wĩ hau no wega ũtwandĩkĩre ũtwĩre kwanyu kana hihi nĩ mũhutĩtio nĩ mbura ĩno ya munĩko na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kwanyu na ningĩ nĩ tũgũgĩkorwo toguo Gathoni akiuga na ataaramu arĩa megũtũmenyithia ũrĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩrora. Mũrathi wa rĩera arauga atĩ mbura ĩno ĩgũthiĩ nginyagia mweri-inĩ wa kana na nĩ tũgũkorwo na andĩki aitũ a mohoro kuma kona ciothe cia bũrũri wa Kenya matũmenyithie ũrĩa maũndũ makĩhana. Niĩ njĩtagwo Gĩshimo Joseph. Nĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia no mbere ya mwĩroreri reke twambe tũkũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa mahanĩkĩte gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na tukĩambĩrĩria nĩ atĩ mũingĩ na mũno makĩria atumia nĩ morĩtio kuonia arũme wendo na mũno makĩria arĩa matakoragwo na cikaro na arĩa maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo mwena wa Mtwapa rĩrĩa ikundi cia wendi mwega cirĩanĩire na gĩkundi kĩa arũme arĩa matakoragwo na cikaro. Aingĩ ao maugĩte ti kwenda mendete gũikara barabara-inĩ ĩndĩ aingĩ nĩ kana aingĩ ao nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na arĩa angĩ kwaga wendo kuma kũrĩ andũ ao. Rungu rwa muti uyu niho arume aya arĩa matakoragwo na cikaro mwena wa Mtwapa magomanaga na kũrĩ andũ a wendi mwega meyumagĩria na makamahe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũmũthĩ wĩ International Women Day nĩ tũkire nĩgetha tũhote kũruga na tũrĩanĩre na andũ arĩa matarĩ mĩciĩ, andũ arĩa makomaga iharo-inĩ ona angĩ makomaga rungu rwa mĩtĩ ta haha tũrarugĩra. Arume aya makĩoneka gũkena hĩndĩ ĩrĩa mekũrĩanĩra hamwe na ikundi cia atumia wendi mwega makiuga kĩrĩa o marabatara no kuonio wendo. Ni maica makwa macenjirie o rĩmwe ndĩ na kosi yakwa ya ũbundi ni ndĩ bundi no rĩu gakora ndĩingĩrwo na garaji kũthi kwetha kĩbarũa gũtirĩ na wĩra kabisa. Ni mbũraga ngari rangi ni njiragĩrĩra na nimeitafuta nikafika mahali nikaona napiga ukuta kila kona inapiga ukuta. Amwe a arume aya makiuga mageretie gwetha wendo kũrĩ andũ ao no makawaga, angĩ makiuga ona makanitha-inĩ manathi no makaga wendo. Yathi kwa family
matiranyita network wako ya kumera kana ndikara nao. Ngiona leo jikali ugumu. Kwa mfano moja, nimeshaenda kanisa moja hapa Mtwapa. Nitafuta upendo na nitafuta imani ya Mwenyezi Mungu. Nilipata kuabudu na wenzo wangu, lakini nilitengwa. Naonekana kama mnyama. Mimi sio shetani wala sina nguvu za kishetani, ila tu kujaribu kutafuta upendo. Bathiete na mbere na kuga muturire wa guikara nja ti muturire muhuthu, makiuga ihoya riao ni ati muthenya umwe no magateithika. Tata isi kura gete guku ninginya we uthiuruke unganie maboxi, unganie maplastiki, koguo na korone bia nyingi ungiona muthenya no onire $200 urie rucio ndura kindu ukira ringi tengere koguo tungiona kibarua mundu ena kibarua ni wega muno. Andu aya angiona ni athomu no uria maisha maguthire magikora makomaga bara na angi maikaraga maikaraga matukaini makomaga matukaini. Koguo andu aya ni andu akuiguirwo tha na andu akuonio wendo. Moritie muingi ndukamakue uru hindi ria mekumakora maikarite barabara-ini makiuga ti wendi wao. Andu-ini ha Inooro TV kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Naguo muingi wa itura ria Raitha Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua urokire gucina nduthi igiri iria marekwira nicio cikoretwo cikihuthika uici-ini wa mahiu mwena ucio. Ene nduthi icio marekwirwo gukorwo mekwiyete ng'ombe iria cikorirwo cithinjirwo githaka-ini kimwe. Matena manini kuma mucii kuria ciraiyetwo hwai. Simon Gure ni aratariria. Aikari a itura ria Raitha marokire gucina nduthi icio thutha wa ene cio aria marekwirwo nio makoretwo makinyita itemi ciiko-ini cia uici wa mahiu gwithara gukiroka gukia umuthi na gutiga inuku cia nyama na nduthi ciao thutha wa kuhithukirwo ni muingi. Kuri thaa 7 ng'ombe ni rutirwo ni ohorirwo na yarehwo na yatuika ya kura ona ndigacha ujiguire gakiania ndacoka ndageria kurumirira na ria ndunumirire ni njokire ndamikora ithinjirwo guku miti-ini. Uici wa mahiu matura-ini ma muti-ini Kahuru Injinia gatagati ka matura mangi ni thina munene ugomeire aikari a gicigo gia Kinangofu kahinda-ini ka miaka 3 mihituku. Raia ni maumirire na uingi muno tondu mena marakara muno ni tondu waria mageretwo ngero na ngwiciria ni moire ikinya na magicina nduthi icio na tuona meka uguo at least ni mageririe haria mekuhota. Muthuri wa nyumba 10 ona chifu ni makorire ikihia na raia uma na marakara maingi muno na makiuga na mundu ucio ni mekumurumirira na nigetha mamwethe tondu matingitikira o marithagie na o magoka makanyamario nio. Itura riri ritu ni tugeretio maita o mana. Wa mbere ni uigwa kwa pastor ni gwathinjitwo haria ningi mbera bere haria haitu he ng'ombe imwe ranyititwo nekarehwo no bahati njega ni twahotire andu ni mahotire kuma na makimurika uguo aici makiura na yathecetwo haha uguo ona ru no kironde rahonia murimo ule wa manyata ni kurathinjitwo ingi kanyuge ni kurathinjitwo ingi. Muingi riu oritie maabitha a borithi kugacirithia ugitiri mwena ucio niguo gwithema na ciiko cia muingi kuoya watho moko-ini mao. Kuri andu magurite nduthi na magatua ni gukua makuaga nacio no wira wao koragwo wi wa kuiya na tondu igoti ria muingi ndaigua mauga igoti riao ni maguta na mwaki na niguo meka umuthi mauga manyita muici gutiri kundu mari mutwaraga no kibiriti na maguta. Ona gukiria uguo cibo wa itura riu Maiko Gathu nikitie ritana kuri maabitha a borithi kunyitanira na muingi niguo kuhikia cieka cia wici mwena ucio. Ngumoria matikoyage watho moko-ini mao no kiria tugwika tondu kibiki imwe ni ratuika ni ramenyeka nginya mwene ni tugukinyira nginya tutigire ni twamunyita ona thame guku no tukumukinyira kuri ari ni undu ithu tutingitikiria horo wa wici na
nĩ ngũria ona arĩa angĩ ona honge iria ingĩ cia thirikari rĩ citũteithĩrĩrio na niĩ ndĩhoto nĩ rũmwe ona ni wanakĩona mathĩna ta macio ũguo tũhote gũkorwo tũkĩnyita mũndũ ũcio na arĩa mauma nao. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ni thengio Simon Ngure ni undu wa riboti yo, na riu tuthie riboti ni irahutania na ndereti tu muthenya wa umuthi. Ruhonge rwa mutharaba mutune kaunti ni inyanya cia gitaro gia gatagati iria ni hamwe na Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Nyeri, Murang'a, Kiambu, Kirinyaga na Isiolo rugite micii 48 nio egomeirwo ni mwaraho gukinyeria riu. Ruhonge ruru rukirekereria ndumiriri kuma Nyeri ona gukiri uguo rurauga matura mamwe ma Limuru, Mwea, Gatuanyaga, Mukuraine na Murang'a aikari mafatie kwehuga mwaraho riri kaunti cia Laikipia na Tharaka Nithi na kuo maruru ma ng'aragu mehireirie. Na riu reke tunyitanire na mwandiki witu kuma Nyeri Kamau wa Mwangi atutaririe mangi maingi megie ndumiriri ino ya mutharaba mutune. Thengio muno gicimo na guku kaunti-ini ya Nyeri o toria kuraura ituri-ini ingi cia bururi mbura no ithiete na mbere na geitika na gwakorwo kuri na micii kana nyumba iria ikihutitio no tuko twikimurika mbica nene ya gitaro kia gatagati na gukorwo ngiaraniria na murugamiriri wa ruhonge rwa mutharaba mutune gitaro-ini giki witagwo Esther Chege kuhiriria ceceni ya Inooro TV na gatagati ga kaunti iria mugikoragwo mugikiruta wira hi no tutaririe ni iriko no cokio gitwire maundu makihana atia. Ni thengio muno Esther Chege otogwo auga mwena uyu wa Central Region tukoretwo tukiruta wira na counties inyanya kwambiriria Meru, Tharaka Nithi, Kiambu, Murang'a, Nyeri, Laikipia and Kirinyaga shikoraga shi county nyanya iria tura monitor. Theni wa Central Region nitukoretwo tuki experience mbura nene ire ikoretwo oria tu advice ro gukorwo na mbura nene kwambiriria tariki 3 nginya tariki 9 na nitukoretwo na impact yo kwambiriria hideo nitukoretwo na nyumba 48 iria cikoretwo affected na cigakorwo displaced ni undu wa mbura. Ningi tugakorwo ona mbura igithiaga na mbere bado twi face ni ya ng'aragu na ona mbura tambiririe ni turarecordete hakuhi 55,000 households iria cirakoragwo ciki experience ng'aragu. Ni tukoretwo na experience cia ni undu wa mai kuihura njui-ini. Thaici twina a very active case of search and rescue ya mwana ura korwo suspected arakuirwo ni mai Gura River. Na okay hari county ici ciothe ri ni mukoragwo na iria mwitaga hotspots taringi hotspots ici ni iriku na micii iria murekwira no ikorwo igituika affected anytime ri ni ta micii igana. Na experience iria tukoretwo nayo ni undu wa mbura uria koretwo ki happen ni tukoretwo na over 3,000 households iria tura monitor in different counties. Muno ni Kiambu ni area imwe turoraga muno mwena wa Limuru na mwena wa Thika East. Gatuanyaga area yo ni tukoragwo tukimonitor ni kuwa muno ni mai. Mwena wa Kirinyaga ona kuo area ya Makima, area ya Mwea ni areas cikoragwo ci flooded muno. Ona Nyeri area cia Uthaya Mukuru-ini ni tukoragwo na effects cia landslides. Basically tura monitor over 3,000 households citanyite different counties within the region. Na muthia Esther andu meke atia nigetha gutigirira matirahutio ni miyuro na kana matirakwa kumana na ng'aragu iria mwako ukiuga no iragithie na mbere. Ni thengio muno. One ni turenderea gwika kindu gitagwo risk communication kwariria andu makiria na makiria nigetha tukahota gukorwo twihaririirie. One tukahoya andu aria especially maikarite hakuhi na njui mahote guthama tondu mai maingiha njui cikaiba. Ni tura area siria cikoragwo prone to mudslides onacio ni turahoya andu muno makiria makahota gwathika na makahota kwehera ona mugakorwo hosted maybe within the families. Tuka encourage andu thikiriria imuno radio tondu turatuma a lot of information through the radio stations. Advisory iria ciratumwo ni andu a Kenya Met twithikire guthikiriria ona gufuata
advisories icio ungikorwo wi handu hena mitaro handu mai murona tamakuho ni undu wa drainages. Again, we encourage the community mateithanie in terms of to clear the drainages. 1199 ni namba tura encourage community muno ungikorwo wi handu hatikite, feel free to call 1199. That is a toll free number ya Kenya Red Cross na ni ukuhota guteithio niguo. Thank you muno Madam Esther. Na ucio ni murugamiriri wa ruhonge rwa mutharaba mutune guku gitaro-ini kia gatagati igitumurika kana igituhe bica ya uria gitaro giki igitarie na ririkana undu uyu ni kurumira mbura iria githiete na mbe na gukiura na muthenya wa ira ni turakiri kuri itura-ini ria gitwiga mwena wa Uthaya kuria nyumba mugwanja kana families mugwanja ira kihutirio ni gukiruka kwa kana motaro wa mai kuyura mai gukira na urakorwo ugikiuna na nyumba mugwanja kuringana mutharaba mutune nicio iraikorirwo igikihutio na njira nene na no uragithie na mbere na gutongoria mihango ya guciteithiriria gukiruta mai na taringi na tiri na maundu maria mothe maragiukanire na muyuro ucio. Oho ari ni hamwe na kuhutio kwa migunda kuria macani bebe na irio ingi iria ihandagwo mugunda irakorirwo igikihatwo ni muyuro ucio wa muthenya wa Jumamothi wa Hawaii kana utuko. Koguo ntuguthie na mbere na ukimurika uria gitaro giki gitarie gugurumira mbura iria githiete na mbere na guthandana na riboti makiria ni tuko mwirori wa Inoro TV ne kwa giciamukira mohoro-ini maitu maria tugiko tugithie na mbere na gukiruta kuri mwena wa studio. Thegio muno Kamau wa Mwangi kuma ku county ya Nyeri. Mwiroreri acio ni maabitha a mutharaba mutune gitaro gia gatagati magikiheana mbica ya maundu uria mahana county-ini nyanya cia gitaro giki. Kwa hinda riri kwamba gutware mukiro uria ungi wa studio kuri Gishimo Joseph. No mukiro uyu ni tugukorwo na maabitha kana ataramu a uthaitiri wa mogwati na mitino nigetha muno makiria tukorwo tukigicora mbica theratheru igie hathara iria ithietwo guku county-ini ya Nairobi kurumirira mbura iria irathie na mbere na kura. Gishimo. Thank you muno Gathoni wa Njehia ni undu wa gututora wega thiini wa ikereka ria mbere ria mohoro kuma kundu gutiganite. Riri turathie na mbere na kwamukira mbura icigo citiganite cia bururi wa Kenya na ningi kuri we mwiroreri ni ngukurite hau kabere no wega ukorwo ugitwandikira thiini wa njira citiganite utwire kwanyu uria kuhana kana hi kwina matuika kana hi kwina muihoro na maundu mahana atia. Ona arimi ni amaku muno ndrona ciuria nyingi ciegemaine na arimi makiuga ati marahanda no mari na guoya wegemaine kana hihi irio ici ni cikuhia ni undu wa mbura nene iria iragithie na mbere. Mwena wa studio ndiwoika na James Njuguna kuma Serene product. Uyu ni umwe wa ataramu a mitino na ningi kugiririria na ningi guteithiriria Kenya hindi iria mutino woka uria mabatie gukorwo makioya na hihi ona kurigiriria mutino ndukahanike ta thaa icio kuo kuragithie na mbere na kura mbura ino ya muniko. Thengi muno Njuguna ni undu wa gugitika mwito wa guka thiini wa Inoro TV na wendikiwika weekend yaku irari njega kana hihi ni wacereirwo nie ngugite ndaraire nja. Thank you muno bana Gishimo. Ni ndacokia ngatho nyingi ni tondu wa mwariko wa gukitukaribisha nie nyambiririe na gweka introduction nini. Juge otogo agweta jitagwo James Njuguna na ndimurugamiriri wa kambuni itagwo Serene Product and Services Limited na kambuni yo mostly tudiraga na maundu metagwo ma safety na emergency na otakiuria kiwanjuria ni ma ni ndari fortunate diarari reja ngwiciria ni ndathikiririe murathi wa riera meteorological ria ndonire itu uria ria behave ngikiguthuka na ihenya mucie no ni ndacokire kuona mitandao-ini thutha wa kuma Nairobi maundu maria mekeka na ni unfortunate na ngwiciria nikio tukireha at least nigetha tuheane civic education nini mundu atige kuona mai akona tari o kaundu kanini. So thank you for the invitation.
na ngikireha nigetha tukidiscuss maundu mau mere matatu. Thengi muno na no tuguthie na mbere tukiaragiriria maundu macio mothe. Mbura ĩno ĩretereirwo muno makiria nĩ mũrĩmi nigetha ahande na nigetha akorwo akiri na irio ciake kuria mugunda-inĩ, no riu iragicoka iroka iraingĩha muno makiria riu mũrĩmi kana ona Mũkenya arauga mbura ĩno aca. Wa mbere twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ Nairobi, nĩ tũiguĩte ikuũ iria cirokanĩra na mbura ĩno, na andũ aingĩ nĩ maragĩteire mĩoyo yao, indo cirathũkanga, nĩtũronaga ngari cigĩkururio nĩ maĩ na maũndũ macio mothe. Mbica especially ĩno ya Nairobi kũringana nawe ũramĩoya atĩa? Thĩinĩ wa safety nĩ gũkoragwo na andũ maita merĩ, nĩ kũrĩ andũ makoragwo me reactive na nĩ kũrĩ andũ makoragwo me proactive, na nĩ tũhũthagĩra ciugo icio mũno. Unfortunately thĩinĩ witũ most of the time we are reactive. Reactive in a sense atĩ twetagĩrĩra mũtino ũhanĩke, thutha wa mũtino wahanĩka nĩguo mũndũ anjagĩrĩria rĩu gwĩciria anga ningĩ gwĩkĩte ũndũ fulani, anga ningĩ kwĩgirĩrĩria ũndũ mũna. Nĩ tũronete juzi na tũgakenerera mũno nĩ tondũ wa program iria irekwo nĩ ũndũ wa national government inyitanĩire na county government ya kwaramia drainage, na ona he kũndũ tũronete rais akĩhingũra ma drainage manene, na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. No rĩu unfortunately tũrona hihi no ũkorwo rĩngĩ drainage icio ta itarahotete gũkorwo igĩka ũrĩa ibatiĩ gwĩka, tondũ bata mũnene wa gũtuĩka proactive nĩ gũkorwo tũgĩbanga atĩ ũndũ ta ũyũ ũngĩtũhapenera kũringana na andũ arĩa twĩnao rĩ, twĩna system njiganu cia kweheria ongo rĩu nĩ ta overflow ya maĩ ĩrĩa tũkĩrĩ nayo. Heane ka example kanini njuge mũndũ angĩkorwo atarĩ na drainage njega nĩ ta ũrĩa ũngĩkorwo wĩna bucket ĩtarĩ na marima. Bucket ĩngĩkorwo ĩtarĩ na marima rĩ, yaiyũra maĩ rĩ, nĩ ku overflow overflowaga. Noguo nĩguo kũrahanire. Rĩu bũrũri witũ tũgakorwo drainage ti njega, so what happened nĩ atĩ maĩ mara overflow, tondũ harĩa megũbatiĩ gũkorwo magĩthiĩ rĩ maraihũrire na marakorwo matirĩ na njĩra ya kuma. So the result ya ũguo rĩu nĩ ũguo tũronire overflow ĩra happen, na ya happen tondũ nao a Kenya they are very quick in terms of gwĩciria ithuĩ twĩciragia hĩndĩ ciothe maũndũ mothe nĩ nomo. Rĩu tũrakĩkorerwo nĩ mũtino ũcio wa gũkuo nĩ maĩ na maũndũ macio. So ngĩenda kũheana mbica njega no njuge tũtirarĩ prepared, na gwĩciria is a clarion call. Nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũrĩ andũ mareciria ũhoro wa witũ ithuĩ enyewe, na ũyũ nĩ ũndũ woka rĩu gũtuonia atĩ he maũndũ tũkomete. Koguo thirikari nĩ tũramĩhoya ĩrore mũno maũndũ macio megiĩ drainage, tondũ kũu nĩkuo mathĩna maitũ mothe maroima. Na Njuguna ũngĩrora wega thĩinĩ wa mbica iria tũrona kũrĩa TikTok na nenda-inĩ cia mũingĩ, nĩ ũrona andũ nĩ ũndũ ũngĩragirĩrĩkire gukorwo tukĩhonokia mĩoyo ya andũ na arĩa marateire mĩoyo yao. Thaa ici ũguo mũikari wa Nairobi rĩ abatiĩ gũkorwo akĩoya atĩa, akiuma gwake nyũmba abatiĩ gũthiĩ eyoete atĩa, tondũ nĩ ũrakora nginya andũ maraingĩra ngari ndũramenya kũrĩa ĩrathiĩ, mũgakorera mũihũro wa maĩ, ngari ĩgatindĩkwo mũkarara nja. Mũndũ abatiĩ kwĩyoya atĩa akiuma nyũmba gwake kĩroko thĩinĩ wa mũcimu ũyũ? Thengiũ Gĩcimu, na kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno na ngwenda gũkĩ-address na njĩra ĩno atĩ maĩ o mothe maratherera. Ithuĩ twĩciragia ũhoro wa maĩ no makorwo me threat harĩwe kũringana hihi na how deep. How deep ithuĩ meciria-inĩ maitũ mokaga rĩrĩ, maĩ mati maingĩ rĩngĩ tondũ nĩ ũrona Makeran wĩ ngari-inĩ ũkĩdrive nĩ ũrona rĩngĩ no ũrona bara ũgeciria maĩ mati maingĩ. No the issue about water is not and flooding is not about how deep the water is, but it is about the water strength. Na rĩu hau niho ndenda gũtarĩria mwĩroreri witũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, maĩ o mothe mangĩkorwo me height ya 30 cm, ĩyo nĩ rura 30 cm megũkĩra iru kana thime yake 30 cm nĩ rura. Ndĩrari ũhoro wa rura, ũguo nĩ kuga ona kũgũrũ-inĩ kwa ngari rĩ ona matikinyĩte mbũrũti-inĩ igĩrĩ cia thĩ. Maĩ mau mangĩkorwo mena force nĩ enough gũkua ngari 30 cm. Koguo ũgĩthiĩ kũringa maĩ rĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo rĩu ndamba kwaria ũhoro wa mũndũ wĩ ngari-inĩ. Mũndũ wĩ ngari-inĩ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩrĩrĩ, it is not how deep
this water is no ni strength ya mai area irareho ni maundu meri the speed na karehwo ni volume ya mai maria meho koguo wewe ndereba ugitwarithia ngari tiga kwenda kuhura mai kana kwenda gu close handu hena mai tondu thini wa physics hanini ingicoka thukuru hanini ri he principle twetaga Archimedes principle na Archimedes principle yaragi uhoro wa kindu gitagwo buoyancy buoyancy ni kuga ati indo ni cirifutagwo iguru na irifutagwo iguru ni strength ya mai na yaragi koiga atiriri 1 cubic meter ya mai ni koragwo ina strength no ina hinya wa gukua murigo wa kilo 1,000 that is 1 ton na 1 cubic meter ni mai manini muno uguo ndirenda kwira mwiroreri witu atiriri we ndereba kwanza to ndirenda kwamba koreria ndereba we ndereba kwanza tiga kuona mai ate hi tondu ni uronda faro kona mai mautari tari tongiruga na nikiro ni Mombasa road ngari kiingira mai ni mau tondu ndereba ni eciririe no ahituke ngari kahorera ku na tukona nginya andu magitubira bara makigeria kuruga barabara koguo kindu kia mbere kiria ndenda kwamba kuoni ni ndereba atige kuira tugaga atiriri angikorwo nona mai ni maraflow na ni handu hari utamenyerete gukora mai ri either urugame kana wethe njira ingi bandara ya kuhitukira handu hau mundu ucio ungi ni mundu wa maguru mundu wa maguru nake ri kuri andu marakuirwo me maguru na twaragie tukoiga ati 15 cm depth ya mai ni enough gukua mundu mugima na 15 cm ni kuma thi gukinya haha rugongo rwa gathungwa iguru ria gathungwa uguo kugo ona wina gambuti ri gambuti yo ndingikorwo ingirite mai ungikorwo wina gambuti ndaihu gambuti yo ndingikorwo ingirite mai mai mothe maragukinya iguru ria thungwa mai mau mena hinya wa gugukua riu koguo ucio ni undu turenda ku insist kuri andu wona mai makihituka na ti hari umenyerete kuona makihitukira tiga kwenda kuingiria maguru maku hau ugiciria ni ukuruga mwena uri ungi tondu riu ri andu maraingira ku na amwe matire na skills ya guthambira riu ni ho ringi urathi ukona kwagya na uritu ucio mai ningi wa mwisho thina ungi wa mwisho ni ati matiukaga me maiki mokaga makuite indo ingi tondu kuria mekumite ri makuire indo iria ciuma along the way na riu ungikorwo ringi for example ni ngari ikukeragia gukirari ngari ino ni yoirwo ni buoyancy yacoka ringi yatindikwo ni force ino ya mai na indo iria mai maya makuite so at the end of the day riu nikio rathi gakora ngari ni cia hatiririo na cia twarwo kona so point yakwa ni atiriri tutige kuira mai mataragerera haria mabatie kugerera thank you muno James Njuguna na kuma kuria gwa Selina ni tugukorwo tugicoka kuri we nigetha tukimenye wega mundu abatie kwigitira atia mbere na hindi na thutha wa mutino wahanika na muno makiria umuthi tukiaririria uhoro wigie breno ya muniko nyambe gutware mwena urengi wa studio tobe tunyitanira na Gathoni wa Njehia nake ari na ageni eri na nigetha nao magikorwo magigitwira uhoro wigie breno iri iragithie na mbere Gathoni mwena ucio wa studio thegio muno gicimona taugo watariria mwena uyungi wa studio ageni aitu ni mareketie gukinya na mukirorio wakwa kana mwena uria wakwa wa motho turi na Gilbert Mushene na uyu ni wakuma gikundi gia St John's Ambulance na ningi haha kwenani turi na Martin Kingori mutaramu wa mogwati kuma gikundi kia Red Cross na wakamwira tunyitanire nao reke twabe tuthie kuria matura-ini tuigwe uge wa mwikari wa county ya Nyandarua uria waranirie na mwandiki witu wa mohoro Simon Gure ni ngatho umuthi twi migunda-ini guku ni ngurika itura-ini ya Olkalao county ya Nyandarua na torio kuona haha ni mugunda umwe uria reketie kuihurirwo ni muiyoro wa mai na tukorwo tukiigua hi woni wa muingi wa guku wegemainie na utheria wa mitaro amwe na uria migunda igumirwo ni muiyoro ni njitagwo Ng'ang'a wa Kariuki na Njeri guku ni itura-ini ria Ngorika guku ni Kanjuiriri Njwandi na undu uria ithui turacakaya muno na tungiuga ni tukaite na tugakaya muno na tutigana kuiguika ni horo wigie drainage ya Ngorika center ni koretwo na drainage kwa muno tondu na ndora mehokeirwo mitaro eyo kana maundu-ini mau ri matikoragwo makimaruta uria mabatie na ni ngiuga atiriri aiko town teno ndirahota gukorwo ikimanage wega ri guku ungiona development kana ungiona kurite na gugathondekwo kana ungikora riria guthondeketwo
nĩ rĩrĩa rĩngĩ gũkuĩte mũndũ nĩguo kana rĩrĩa kũroka mũtongoria nĩguo wonaga andũ acio matengerete magoka gũtherithia nĩguo mahumbĩre thoni. Koguo nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, ihinda ta rĩrĩa kwĩrĩga gũkuo gũkũ nĩ kũrathondekirwo mũno, na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ akua nĩ kũrathondekwo rĩ, to tũgĩkuire ithuothe nĩgetha tũthondekerwo. Andũ acio matikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo, andũ arĩa macagũrĩtwo hau makorwo magĩtheria rĩ, matikinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo magĩtheria mĩtaro ĩyo. Nĩ gwethwo andũ angĩ. Ta rĩu ũngĩrora handũ ta haha tũrũgamĩte rĩ, tũ igũrũ wa maĩ. Maĩ maya kwaura rĩ, maragera igũrũ cia wa nduka ciene. Mũndũ atĩ no akwendeirie na sturu. Hau ingiuga tũrorerwo mũno na maĩka ũguo nĩ tũgũkena. Amarĩtwo njĩtagwo Rũgio Cira, chairman wa board ya Ngorika Primary School, na gũkũ nĩ itũra rĩa Ngorika. Na twĩna kĩeha mũno twĩta cukuru kana fraternity ya cukuru nĩ kuona drainage iria ciothe ciathondekirwo mwena wa Ngorika Center ciothe gũtirĩ drainage ona ĩmwe ĩraruta wĩra. Twabũcirwo ta cukuru gũtheria nginya mũtaro wa thirikari na ti wĩigĩrĩrĩki witũ. Ti ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio. Gũkinyĩte handũ ciana citũ ikĩingĩra gate ya cukuru ciraingĩra na kobokobo. Ona mwarimũ ndangĩhota kũingĩra kĩrathi gũthomithia. Ũngĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere thaa ici nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa ĩratinda ĩkiura. Ciana nyingĩ ona cukuru itirahota kũroka. Na mũruki ũrĩa wĩ kũu cukuru-inĩ thaa ici ona mũngĩũka cukuru muone nĩ mũruki onawe mwenyewe ũtangĩhota gũikara naguo wĩ gwaku nyũmba. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Douglas Ngure wa Tom kuma itũra rĩrĩ rĩa Ngorika, ward ya Kanjurĩrĩnji, kaunti ya Nyandarua. Wa mbere twĩna kĩeha mũno nĩkĩo ũrona tũkĩte haha tondũ drainage itũ nĩ very poor kũringana na ũrĩa twathondekeirwo, tondũ andũ arĩa twaheirwo matũnyitĩrĩre ũhoro wa drainage nĩ andũ arĩa wĩiguaga metagwo Tubu Seed guys, matũraga marĩaga indo citũ, nĩcio matuire atĩ nĩcio marĩthiaga nacio na mbere, maũndũ maitũ mothe magĩthũka. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuuga nĩ ũhoro wa andũ gũkorwo me kĩabu, tondũ cuba nyingĩ nĩ ciatĩte gũkũ mĩtaro na maũndũ maingĩ nĩ mahatĩte gũkũ mĩtaro-inĩ itũ ĩgathũka ĩkagĩa gĩko, na andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo mena wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo magĩthingũra mĩtaro ĩyo nĩo matuĩkĩte matirĩ na wĩigĩrĩrĩki ũcio, kĩoguo nĩ macoketie gũkũ gwitũ na thutha mũno. Kĩoguo nĩ tũraheana gĩtĩo andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthondeka mĩtaro ĩyo rĩ, eke makorwo mena wĩigĩrĩrĩki wao. Ũcio nĩguo ũkĩrĩ uge wa aikari a gũkũ Ngorika, na kumania na haha nĩ tũgũkorwo tũgĩcera matũra mangĩ ma kaunti ya Nyandarua tũkĩigua hihi kaunti ya thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩharĩirie na njĩra ĩrĩkũ gũkorwo ĩgĩthingũra mĩtaro ya maĩ ma gĩko ĩrĩa ĩrĩ matũra-inĩ matiganĩte. No gwa kahinda gaka ngũcokeria Mwaro studio kuma gũkũ Ngorika kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio mũno Simon Ngure kuma kũu mwena ũcio wa Ngorika, na nĩ twakĩigua makaya ma mũingĩ wa kũu no ta ma Akenya angĩ aingĩ arĩa makoretwo makiuga kwaga mĩtaro mĩega ya gũte maĩ ma gĩko nĩ kũracangĩra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ gũkorwo na mĩiyũro ĩrĩa tũrona, no kũrĩ na ciũria cia mĩtaro ĩyo ĩthingĩkanĩte nĩkĩ. Nĩ ũndũ wa gĩko kĩrĩa niĩ nawe tũteaga harĩa gĩtagĩrĩire, gĩko kĩu gĩkaga kũrogotwo na hĩndĩ ĩrĩa kwaura mĩtaro ĩyo ĩgakorwo ĩgĩthingĩka. Mwĩroreri nĩ ngũgũtarĩria atĩ ageni arĩa tũrĩ nao mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio harĩa haraihu na niĩ mwena wakwa ũmotho nĩ Gilbert Muchene kuma kũrĩa kwa St John Ambulance, na ningĩ haha hakuhĩ na niĩ tũrĩ na Martin Kĩng'ori, onake no mũtaaramu wa mogwati kuma kũrĩa gwa Kenya Red Cross. Gilbert, reke nyambĩrĩrie nawe ũhoro waku wa rũcinĩ na karibu sana kwa Inooro TV. Thengiũ mũno Gathoni. Nĩ nguoya kamweke gaka njuge ndĩ mũkenu mũno gũkorwo haha na inyuĩ ũmũthĩ, na nĩ tũkũhota kwarĩrĩria maũndũ maingĩ na gũtara andũ ũhoro ũkoniĩ maũndũ ma safety kahinda-inĩ gaka kwĩna mbura na kwĩna floods ici cirathiĩ na mbere. Nĩ thengio bwana Gilbert. Martin, karibu sana kwa Inooro TV, na ũkĩgeithagia mwĩroreri gũkinyagia mũthenya wa ira riboti ciraugaga andũ 42 nĩo makuĩte kumana na mũiyũro ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ndiũĩ gũkinyĩria ihinda rĩrĩ hihi namba iria mũrĩ nacio cirauga atĩa? Okay, nĩ thengio mũno Gathoni, na nyambe njuge nĩ thengio nĩ kũalika gũkũ o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria mogwati marĩa makoretwo makĩcemania na andũ aitũ mĩena mwanya mwanya bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũringana na nginya hau tũkinyĩte, namba iria twĩnacio, namba iria cia ripotirwo nene mũno nĩ iria cia ripotirwo mũthenya wa Friday,
na kuma hau no citiongererekete na kesi iria twĩ nacio nĩ mũno nĩ cia gweterera confirm fatalities kana hena ikuũ, na rĩu ici nĩ iria cirehetwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu kĩretwo drowning kana gũkuo nĩ maĩ na andũ acio matirĩ maroneka. Koguo gũkinyĩria thaa ici tũtirĩ tũrongerera namba icio kuma 22. Na hihi namba ya andũ arĩa mataroneka gũkinyĩria rĩu mwĩna namba icio? Okay, already twĩna timu ya kĩrĩa ĩreka kĩndũ gĩtagwo tracing na already mena andũ 28 marerwo nĩ missing. Aya nĩ arĩa materĩga kuoneka kuma mbura ĩyo yahanĩka mũthenya wa Friday. Na bado oho nĩ hena mĩrĩ kũndũ mocarĩ ngũrani ta Kenyatta na Chiromo, na already bado kũu twĩna tracing desk, yani kuga angĩkorwo he mũndũ anyuũrĩte tukuga atĩ mocarĩ no andũ acio nĩ magũgũteithia kana Kenya Red Cross nĩ gũgũteithia kũnyitithania na family cianyu. Bwana Gilbert, mahinda kwa mahinda ona gũkũ kwa Inooro nĩ tũkoragwo tũkĩrehe ataaramu a kwarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ mogwati na ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenyerera hĩndĩ ĩrĩa kwaumĩra, kana nĩ mwaki kana nĩ mũtino wa barabara kana nĩ mũiyũro ta thaa ici ũguo kũrahanĩkire. Ũkĩrora mbica ya maũndũ ũrĩa mahanĩkire na makĩria mũno mũthenya wa Friday, mũndũ gũkuĩra ngari thĩiniĩ, andũ angĩ gũikara ngari-inĩ nginyagia ngari ĩkinyagwo nuthu nĩ maĩ, kũratwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ ithuĩ ta a Kenya wĩharĩrĩria witũ hĩndĩ ĩrĩa twahobanĩrio nĩ mũtino tuge ta wa maĩ maingĩ? Ingĩenda kuga atĩ in terms of kwĩharĩrĩria nĩ wega tũkorwo twĩharĩrĩirie, tũkorwo na awareness ĩyo ya kũmenya atĩ kĩndũ for example kĩndũ ta mbura no yure anytime na tũtingĩmenya wega ĩkura kiasi gani. Ta rĩu ta example njega nĩ Friday, o ũrĩa twĩrwo nĩ Gĩcũmũ Joseph ndakomire mũciĩ tondũ nĩ ahingĩrĩirio hihi harĩa arĩ. Rĩu maũndũ ta mau tũkona kwĩharĩria nĩ very important, arafu ona kũrisk nĩ tũtige gũtuĩka andũ a kũrisk. For example ta rĩu ũrĩa tũkwĩrĩtwo hau gabere maĩ mangĩkinya level fulani ndũgatwarithie ngari kana ũgerie gũthiĩ na nduthi kana ũgerie gũkĩra magũrũ, wahota gũkuo nĩ maĩ mau. Na no marehe rĩu mogwati no ũgurare kana no ũte maica maku. Nĩ mũhũthia tũkoragwo naguo kana nĩ kwĩihũria kana nĩkĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wona ngari nĩ yambĩrĩria kwegega wĩ thĩiniĩ, kana nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere thĩiniĩ wa meciria maitũ? Anga nĩ kũmaka, andũ nĩ mamakaga mũno nĩ kaũndũ ta kau, ũgakora nginya meciria-inĩ maku we ũrageria kuona ũrĩa ũngĩhota kwĩruta hihi situation-inĩ ĩyo nĩgetha ũhote hihi kũinũka kana maũndũ ta mau. Na Bwana Martin, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyĩrĩra atĩ mũndũ nĩ akwĩrĩire ngari-inĩ hihi nĩ ĩkuirwo nĩ maĩ, nĩ maũndũ marĩkũ makoragwo mambĩte gũthiĩ na mbere kũngĩgakinya atĩ mũndũ nĩ akwĩra thĩiniĩ wa ngari yake thutha wayo gũkuo nĩ maĩ kana maĩ gũkĩihũra nginya makamũkunĩka? Okay, ũndũ wa mbere maĩ nĩ marĩ kĩndũ, nĩ marĩ bunjo na hingo ciothe wĩ ngari-inĩ maĩ mangĩũka umenye kĩndũ kĩa mbere nginya kũhota kũhingũra mũrango nĩ ũremagwo tondũ maĩ nĩ marĩ force nene mũno, na nĩkĩo twĩragwo kaingĩ wona maĩ ndũkende gũthaka namo. Rĩu kaingĩ ũkoraga maĩ makũhingĩrĩria ngari-inĩ wageria kũhũrana namo, either ũkaremwo nĩ kũhingũra mũrango, na waremwo nĩ kũhingũra mũrango ũgakora bado maĩ tondũ ngari ĩna mĩanya kũu thĩiniĩ, ũgakora maĩ macio bado nĩ maingĩra, na maingĩra makwenda gũkorwo marĩ level ĩmwe na marĩa menja. Rĩu ũgakora nĩ ũndũ wa maĩ macio mothe moka, wa mbere nĩ harĩ kĩndũ nĩ ũgũkorwo na panic,
yani ukokorwo ukigeria ukahahuka ukageria rimwe ukageria kuraga gicicio gikarema ukageria kuhingura murango ugeciria ugathie wa thutha niguo ukuhinguka no ni riu ugakora ni undu wa kugeria kuhurana na mai mithemba na njira icio ciothe riu ugakora mundu ucio ni aremererwo na ni akuo ni mai no tariu iko iria nyingi cironekire mwena wa Grogon kana haria Kirinyaga Road andu acio meyuite ngari-inĩ icio ugakora mundu aikarite ngari-inĩ iyo akiuga mai ni magwika atia ni mbura yathira ni akweherera ni akukorwo uma no riu mundu acunga mai macio umenye tariu mbura uguo yaura thaa ici mai ma kwamba guikuruka ungirora mbura teno iraurire Nairobi iria nyingi iraurire mwena uyu guku turi mwena ya rugongo nikuo the upperlands riu mai macio ni makuoya ndagika ingi ta 30 kana 40 makorwo maikuruke na maikuruka riu niho makorire andu acio makomete ngari-inĩ makiugaga ati mbura ni anyihanyiha reki tweterere thire riu makahofanirio matehariirie ya riu nikio ugakora andu aingi marakwira ngari-inĩ uguo na Gilbert na Martin ni ataririo horo wigie gwikara ngari-inĩ nginyagia mai ni makinyire murango-inĩ koguo wageria kuhingura kana wageria kuhingura ndungihota kuhingura na ukaremererwo ku thiini hindi ria tuke kwambiriria kura mundu ngari-inĩ yake agirirwo kurora ikiro iriku nigetha amenye riu jagirirwo kweherera ona kaba ngitige ngari njurwo ni ngari gukira njurwo ni muoyo wakwa ndingwenda kuga ni wega ukarora hihi na hau gathutha tondu ni turathie tukimenyaga kuria kwina black spots ya kundu kungiaraha for example kukorwo wi ngari-inĩ na wi bara na ni uramenya riu tariu for example ni turari na some few cases ta haria Lang'ata Road haria Timol kwina andu makwiririo na hau ngari-inĩ na ni handu haraga ti hindi hajia ti rita ria mbere koguo ungiona wi handu wi hatikaini teyo ni wega ukeherera tene nigetha ndugagikorwo in such a situation na ungikora hihi ni kwaura mono na hihi wi jamu-inĩ ni wega ugaikurukia icio cia ngari yaku nigetha ona mai mau mara hari ona magikinya riu handu urona riu ndungihota hihi ta riu uguo my friend arauga kuhingura murango mundu ni aremagwo ri no uhote kurira na gicicio kihinguritwo na tariu he mbica imwe tuonaga andu makiuma ngari magathie manyitanite moko undu tocio uteithagia na njira hana atia hindi akuri na mai ma gikiro kiu ni tugaga ni hari strength in numbers koguo ungiuga kwa for example ati ni ukukira handu wi wiki wahota kuremererwo no munginyitana taka musivi uguo munyitane uguo muthie muteithanitie ni mukuhota kuma mwena umwe tondu tariu for example tuonaga andu makiuma matatu-ini manyitanite moko riu ona mundu umwe angitua te gukuo ni mairi aya angi ni mekuhota kunyitana na ni mekuhota kumuhonokia Martin hindi iria mukoretwo mugithiururuka kuma mutino uyu kihanike tiga maundu maria turona na maitho tuge maundu ma ikuo andu aria makoretwo makirutwo ngari-inĩ uhoro wigie ngari guthukanga nyumba kuihura mai ni maundu mariku mangi hihi tutarona na maitho no ni hathara tugwikaranga nayo kwa ihinda okay tiga riu ikuo iria turona na andu gukorwo nyumba ciao cigikuo hena indo ingi tugaga ni secondary effect kana maundu maria marumagirira ugwati ucio wahanika na imwe iria ikoragwo iri ya mbere ni kindu twitaga kureha mirimo ni gukoragwo na mirimo ingi tondu mai ma gikona maria matheru maria ni already ni manyitanite riu ugakora andu ni manjia o uria tondu ni tumenyerete kuthie kunywa mai ringi ma tap ugakora ni kwanjia gukorwo na those na mirimo iyo ya mirimo ni ikanjia kunyita andu ugakora riu ni kwagia mirimo ta cholera na mirimo ingi riu iyo ni amangi ya indo iria
effect iria cikoragwo ho. Kuma hau bado hena indo ingĩ bado hena indo ingĩ cira affectwo ta rĩu nĩ barabara nĩ njũĩ andũ a Nairobi mũno makoragwo tuonaga jamu no jamu ĩno bado nĩ spiraga over ũgakora nginya long distance barabara ici cia gũthiĩ ta rĩu kuma haha gũthiĩ Naikuru gũthiĩ ũguo nginya Eldoret gũthiĩ Mombatha ũgakora bado kwĩna jam na jam ĩno nĩ ĩkoragwo nĩ ĩrehaga nĩ ĩkosaga indo ingĩ nginya cia tondũ nĩ andũ aingĩ mũno mategemeire nginya bara ta icio. Ũndũ ũngĩ bado kũrĩa gũkoragwo na kĩrĩa nĩ rĩu mabara na bado ukirora ta rĩu tana gũkũ ũguo Migori na Western Kenya already bado mathibitari mamwe andũ matirahota gũkinya mathibitari mamwe ugakora yani andũ gũthiĩ gwetha ũrigiti kana nginya thibitari iria mabataire gũkorwo magĩthiĩ nĩ ciakorwo either citarĩ ndawa kana ona cio cigakorwo nĩ ciathũka. Rĩu ũgakora tiko ici turona bado hena indo ingĩ bado cirakorwo cikĩaffectwo na ona rĩu na nĩkĩo ngugaga ona indo imwe twahota kwaga effects imwe twahota kwaga gũciona ta ũmũthĩ no ĩgĩkinyĩria wiki ĩno ĩngĩ wiki igĩrĩ ũkaigua andũ nĩ kwanjia kũgĩa mĩrimũ ya kolera nĩyokĩrĩra nĩyanjia kumĩra na rĩu mathĩna mangĩ ta macio ma kwaga indo critical services. Na rĩu angĩkorwo tuge ta rĩu mũtino ta ũyũ ũratukorereire tarĩ njĩra ya hinahi kwagĩrĩirwo gũkorwo na wĩharĩria ũhana atĩa nĩgetha o ũguo rauga tuge thutha wa ciumia igĩrĩ twahota kuona maũndũ mangĩ nĩgetha tũkĩgerie kũhũthahũthia ũritũ ũrĩa ũngĩtũkora kumana na maũndũ maya ma kũrũmĩrĩra mwaraho. Wa mbere nĩ tũkwĩrĩtwo ũhoro wa gũkorwo tũkĩmaka kũndũ kũrĩa gũkoragwo na mĩtino ĩno. Rĩu twamark nyingĩ nĩ tũbataire gũkorwo tũkĩharĩrĩria nĩ tũbataire gũkorwo twĩkĩte tũmenyete twamenya nĩ kũrĩ nĩ njĩra irĩkũ ingĩ tũgũthiĩ nacio nĩgetha gũtigakorwo na effects icio akorwo nĩ ikuo. Ta rĩu nĩ tũrona andũ nĩ kwandĩkĩirwo andũ nĩ marandĩkĩirwo message makerwo mbura nĩ ĩroka. Kaingĩ nĩ tũ-encourageaga andũ magathiĩ maume rĩu kũu gwĩthĩ kana kũrĩa mamenyaga nĩ gũkoragwo na ituĩka mathiĩ kũndũ kũrĩa marĩ safe. Kaingĩ ũkoraga andũ mendaga gũthiĩ mũno kũndũ handũ magwĩkora marĩ hamwe. Rĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno mendaga gũthiĩ macukuru-inĩ kana mathibitarĩ kana makanitha-inĩ. Rĩu ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩharĩrĩria. Rĩu na weharĩrĩria kũu ũrenda gũtwara andũ bado nĩ handĩkanaga bado ũkorwo bado nĩ marahota kũ-meet indo iria basic needs ciao marĩ bado kũu. Koguo nĩgetha ndũgathiĩ gũ-create mathĩna mangĩ kũu meherera. Rĩu nĩ hendaga hagakorwo na mĩtaratara ĩyo yothe ya kwĩharĩria. Ta rĩu ithuĩ Red Cross nĩ tũkoragwo na nyamũ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo contingency plan. Ĩno nĩ kwĩharĩrĩria nĩgetha already twagĩa information nĩ gũgũkorwo na mbura nene kana nĩ gũgũkorwo na mbura ĩhana ũũ tũkaendia gwĩka kĩndũ gĩtagwo prepositioning ya indo iria cingĩbataranĩka mĩtino ĩno ĩngĩũka. Rĩu gũgakora nĩ tũbataire rĩmwe make sure indo ici ciothe nĩ ciĩ hakuhĩ na hau kũu gũkoragwo na hotspot. Na Gilbert, hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩharĩrĩria no ũtũtarĩrie tũtarũ kuma St John hĩndĩ ĩrĩa mĩtino ta ĩno ĩrahanĩka tarũ hĩndĩ ĩrĩa timu cianyu cirakĩambĩrĩirie gũthiĩ kũrĩa mogwati maya marĩ nĩ ũteithio ũrĩkũ ũcio mũno makĩria andũ aya marabatara tuge tarũ mũndũ wakorirwo nĩ maĩ nyũmba nĩ ahahũka amwe tuge ona no maringĩke nĩ moteithio marĩkũ maya andũ aya makoragwo magĩbatara? Maita maingĩ tondũ koguo kũrarĩ na wĩingĩ wa maĩ nĩ ũrakora andũ aingĩ
taru hena kindu twitaga ni drowning ugakora mundu ni akuo ni mai na ndoye gutubira ugakora mundu ucio angikorwo ni mwamukora na ena ni emergency riu no muhaka no muhaka muhote kumuoya tondu ni tukire na ambulances cito na ni turi first aiders aito kwena aria mungi mathondekera hau na akorwo sawa na hena aria tugutwara thibitari tari mundu taringi ni akwambiririe kunyua mai first aid ihanaga ate ungikora for example ndareigua ni twanjagia kindu gitagwo CPR riu tungianja CPR nigetha mundu ucio ahote kuruta mai mau na ahote tondu riu ukoraga mai mau mablokete njira ciake cia kuhihia Thengio muno Gilbert undu mwe na Mati na yani ataramu a kuthaitira mogwati magithie na mbere na gututariria uria twagirirwo gukorwo tukigitira hindi ria kumira mitino na tariu uria urahanire muthenya wa Jumaa. Mwiroreri urathie na mbere na kwirorera tafarira ya uge waku tukwerireria horo wigie ngero na hathara thutha wa muiyoro tukoba twikirie wona twacokereria tugucokereria na mukiro uria ungi wa studio kuri Gishimu Joseph. We mushiarika na murutwo uretha college karibu Transafric College Thika Town kwiyandikithia intake ya April na May 2026 ni kurathie na mbere twina kothi cia craft certificate na diploma level ta business management hotel and catering barista hairdressing mass communication IT electrical na motor vehicle engineering plumbing caregiver na ingĩ nyingĩ ni twethagira aruto itu mawira na attachment guku bururi-ini na nja wa bururi twina hostels hamwe na irio kwa marihi mabashirire uhoro makiria tumaritwa riaku na kothi kana tuhurire thimu 0722 518 307 Transafric College Thika Town, developing people, inspiring future. Hihi we hau ugetha handu ngigithia kana handu ngikara goko mwena wa Nasho Kikuyu twina broti cia 50 by 100 iririganite na barabara ya Ngong ogithie Suswa Kikuyu mwena wa Mekuyu-ini thogora ni mubashirire na no ciringi 420 wari ha cash kana urihe na installment wambiririe na deposit ya ciringi 30 balance urihage o kahora na mieri 12 kwerirwo githaka gitigunaga mumi kigunaga muki wegire broti yaku kuma kuri ithwe tondu iroto itietagirira tuhurire thimu 0716 373737 Pro Property Solutions, turning dreams to reality. Sinasumbuka kwa kuwa Mungu ananitunza daima, anachukua mizigo yangu nyakati zote za mwendo. Kupata wimbo Sitasumbuka, iwe sikiza tuni yako, bonyeza *860 *413 #. Sikiza na Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Gako guo, niko karatathi kau. Gabandika gwitingi-ini hindi ria mundu arikia kura. Madam, tu tukuhe ageni nigetha makoro makimenya mathaa na horia igongona. We no wage gutindanira nanie uri ukwenda. No ningi mwanake ucio uraitira mata ndareherie maitho he mutumia wake ona ndagika imwe. Korwo ni morikia kwaria uhoro wa cai no twambiririe. Kwena mehaririria maingi makiririkano. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited ni dawa ya kuhurana na CBD. Abiriria gutumira Agvanta o tene kiro kioma. Agvanta ni ronekana Agroveti niwe gukuhiriirie. Kawa bora na Agvanta.
Twacokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku nginyagia we ũranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte mũno makĩria. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ na James tũgĩcoka kũrĩ we nĩ ngũkwĩra atĩ nĩ ndĩratũmĩrwo ndũmĩrĩri nĩ arĩmi aingĩ marauga atĩ irio ciao ciahota kũhĩra mĩgũnda tondũ mahandire na mbura no gũthiĩ ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. No mbere ndaya twambe tũthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Moro tũcemanie na Joel Kimani tũigue uge wa aikaria Moro na ũhoro ũyũ wothe ũkĩgemaine na mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Kimjo nĩ ngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria harĩa tabarĩra-inĩ ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ngero ya mũiyũro kana ya mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkiura na ona gũkũ Moro no kumwe mbura ĩyo ĩkoretwo ĩringĩte thĩ na ngwenda kwaranĩria na arĩmi nĩgetha tũgĩkĩigue hihi nĩ mekĩte meharĩrĩria mothe ma mĩgũnda na hihi nĩ hathara ĩrĩkũ ĩkiumanĩte na mbura ĩno. Marĩtwa makwa nĩ Gathogo wa Maina na ndĩ mũrĩmi ngoragwo gũkũ Moro na mbura kwa ihinda rĩrĩ kana mwaka ũyũ nĩ ĩraurire o tene na tũrakorwo tũrĩ agũteithĩka ona tondũ tũhandaga mweri wa 3 kana wena na rĩu tũrahandire mweri wa 2 yoka nĩ ĩrakorereire andũ oro rĩmwe na maratuĩka kũhanda na irio nĩ njaga biũ oro na gũtuĩka mbura ĩyo ona ĩtuĩkĩte wega ũguo nĩ ũndũ wa kuura tene nĩ ĩratũreheire mathĩna maingĩ mũno tondũ nĩ ĩraurire mbura nene mũno kũrĩ ũrĩa ĩtauraga ĩratuĩka agũtũhe hathara nĩ tondũ nĩ ĩrutĩte irio ĩkamunya especially mĩgũnda ĩrĩa ĩkũrĩkĩrĩire ĩkamunya irio gũkũ ĩgatwara kũrĩa kũngĩ ũrahandĩte waru ũgakora mbembe tondũ ũrĩa wĩ rũgongo gwaku arahandĩte mbembe ũgakora nĩcio ciahandwo gwaku na cio ciaku cikarutwo ngoro nĩwe wĩ kĩanda igatwarwo nginya rũĩ igathituĩka cia gũthiĩ gũthererio kana gũthiĩ kũhandwo hĩrĩgĩtĩ-inĩ cia rũĩ. Macio nĩmo mathĩna marĩa matũreheire kana barabara-inĩ ona kwenjeka mũno tũkaremwo nĩ gũkinya mĩgũnda-inĩ na ngari citũ. Harĩ twarĩa kwenjetagwo Birithi wa Njiko wa Njũgũna na gwitũ nĩ Kĩambĩrĩria Turiwandi gũkũ Moro. Ihinda rĩrĩ Ngai nĩ arateithirie mbura nĩ ĩraurire tene na ĩrakora mĩmera ĩngĩ nĩ ta kũũma ĩromaga nĩ tondũ ũrĩa riũa rĩrarĩ inene no nĩ iracokire hĩndĩ ĩyo kwaura iracokia ngirini ona tawaru iria ciahandĩtwo na nĩ kũũma ciomaga nĩ icokete gũcokia ngirini na igatuĩka nĩ igũkũra no mbura nĩ ĩracokire ĩrakĩrĩrĩria ĩkiura mũno andũ arĩa makoretwo mahanda tĩri warĩ mũhũthũ mbura ĩyo yacokire gĩkua tĩri ũcio wothe ĩkĩmunyania nginya waru twacikoraga kũrĩa bara citwarĩtwo nĩ maĩ magatema nginya mĩtaro no nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ iria nyingĩ nĩ igĩtigarĩte. Nĩ ngatho acio nĩ arĩmi a gũkũ Moro na nĩ magĩtarĩria mbura ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkiura nĩ ĩraurire tene kũrĩ ũrĩa rĩngĩ magĩkoragwo magĩetereire kiure kuma mweri wa 3 na mweri-inĩ wena na no mbura ĩragĩũkire na kĩrathimo na ĩrakĩrehe hathara kuona arĩmi aingĩ ihinda-inĩ rĩrĩ amwe ao nĩ mambĩtie gũgĩcokereria waru na mbembe na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa marakĩhandĩte ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩkiumbũrio nĩ maĩ. Nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo ona mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra ĩndĩ ũcio noguo uge wa arĩmi arĩa twagĩkorwo twaranĩria nao na kuma gũkũ mwena wa Kĩambĩrĩria Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thegio Kimani Kimjo kuma kũrĩa mwena wa Moro na James nĩ wakĩigua nginya kũrĩa icagi-inĩ mbura ĩno ya munĩko ĩkĩrĩ na mawega na ĩkĩrĩ na hathara ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũtũngio aikari kuma icigo citiganĩte. Ndona haha wena beceni na wĩna ngari ũrenda gũtuania atĩa ũhoro wĩgiĩ andũ aingĩ mũno makĩria arĩa marakuĩrĩra ngari-inĩ mũndũ akaremwo kũhingũra mũrango tondũ maĩ matindĩka ngari maũndũ maingĩ nĩ tuonete nginya andũ nginya ngari cigĩcinki kana cigĩkuo nĩ maĩ mũndũ thĩinĩ akĩrigwo ũrĩa egũkorwo akĩhonokia. Ta twĩre nĩkĩ kĩ haha? Thengio bwana Gĩcimo ndĩrenda kũ-demonstrate kũrĩ eroreri aitũ ĩrĩa gĩtũmaga wone rĩngĩ mũndũ ngari-inĩ ngari ĩyo rĩngĩ ĩkĩhobanĩrio na agakua na hĩndĩ ĩrĩa tũkũiguaga from the other side ya studio nĩ twerwo atĩ andũ aingĩ marakuire nĩ gũkorwo magĩciria atĩ me ngari-inĩ nĩ mahonokete na in most cases rĩngĩ tuonaga ngari ta nditũ mũno na tũkona ngari ta gĩsink no he maũndũ merĩ matũmaga ngari sink. Kĩndũ kĩa mbere nĩ magũrũ
tondu maguru already makoragwo mena riera koguo maguru magatuma ngari iyo no irere na kio kindu kingi gya kere ni hindi no wahinga dirisha ri kabini iyo riera riria ri haria ri nigatuma kindu kiu kihuthe icio ni indo igiri no uria mai maroka makingiraga ngari ya riu ningi wakora ngari iyo yenyewe riu tigo float ni gusinikia kate tondu korwo ya float ni njega ingi float ni njega tondu ifloatete kihana boat ndungigikua riu mutino giaga riria ngari ino yanyua mai na yanjiriria riu kurikira na nikio ngwendaga kuonia mwiroreri ka demonstration kanini haha so ino riu ri ni ngari yakwa i barabara na ngari ino ni yathi yakora mai ngiyogekire na ya borithi njukire na ya borithi nigetha andu mamame riu ngari ino yakwa ri ndi ndereba ri ndeciria ati mai maya ti maingi na undu wa mbere kiria gitumaga ngari ithiaga ni tondu wa friction between maguru na athi friction niyo tumaga ngari ya thiri foguo ithie na mbere ngari ingikorwo haha thi ni smooth ngari ndingithie ugukinyiriria maguta no ngari yo ndire hari eri ni guthiribera katia ni guthiribera thiriba mutino mwe wa mai uri andu matamenyaga ni ati hindi ria ngari no yaingira mai-ini ni wa reduce friction ya maguru na rami tondu already mai maya ni ma occupy space thiini wa rami koguo ona wakinyiriria maguta tondu we hakiri ciaku irakora atiri ngukinyiriria ri ikorwo ya ruga ithie mwena uri ungi ona wakinyiriria ndi gukorwo igithie na kiria gikugiria ikorwo igithie ni tondu hatire na friction enough ya gusababisha push ino ndirekera ri ikorwo ikihe result koguo ucio ni undu mwe wa mbere na riria ngari ino yoka yaingira riu tuge ni yaingira mai-ini ta maya uguo ri kindu kia mbere yambaga gufruti uguo ya fruti hanini mwena uria muritu nona niguo waingira mai-ini kwanza riu ngari ino itu ni irerete no uri urathi na mbere ukiroragira ri thutha wa ndagika nini ri uri mai marathi makiingira ni hingite icio koguo mai marathi makingiraga riu na guku thi kindu gia keri kiria weka ngari-ini ino mai maya maingira engine-ini undu uria mekaga mathia makahoria ngari iyo gakorwo riu ndingithie na mbere tondu ni horire na nikio mundu uyu riu wi ngari-ini ino ri agikorwo ni automatic ndangihota kuhingura gicicio tondu already system cia electrical ni cia lego koguo no wiyuri atiri aregire guki hihinya kiria ni kia hingure gicicio tondu riria ngari ino riu yanyua mai riu ino yarika yanyua mai ngari ino riu ndingiruruma ringi ni yahora na ikurikia kuhora riu uguo ri ungikorwo utegubunja gicicio kiu ri wina uyo wa kubunja gicicio kiu ri gutiri undu ungi ungihota kwiruta hau thiini na nikio andu marakwira ngari-ini wa mbere nginya ne kumaka wa mbere ni wa maka wa kere ni ati gicicio kiu tondu ni kiarega kuhinguka ri na mai ni mayurire ri koguo mai maria maraingira riu guku thiini ri nimo mekurehe droning iria turaria uhoro wayo koguo na andu matire na ringi kana uri njiga atiri uri ngibunja gicicio ndirute riu nona riu ni kumaka guku riu ugwikorera riu ni wanyua mai riu we wothe riu ngari ire guflotete riu ni wona ni ya sink na ni yarikira mai-ini riu kungikorwo mai ma ni stationary kungikorwo mai ma ni meguthiaga tori uronire Nairobi gugithie kungikorwo mai ma ni meguthiaga riu mai mau ni ma exact force ya gukua ngari ino tondu already riu ngari ino rimwe tuonaga ngari tondu ni yatanigire ukona ta inditu muno hari mai no force ya mai ndakura cubic imwe ya mai cubic imwe ya mai ni uri ungioya ikinya rimwe uguo na ringi rimwe uguo 1 cubic no ina force ya 1 ton kana 1000 kg cubic imwe uguo ni kuga atiri angiko mai ma ni maingi maria maroka na mena hinya ona rori iria nene muno turera igukuo tari kaundu kanini muno koguo point ira turenda ku demonstrate ha ni atiriri ndukae gwiciria wi ngari ni wi safe ati tondu mbura ni anjirie kura ri gwicirie ta wi nyumba ati nguhinga icicio jeterere mbura ino subsidize nigetha riu nie nyume tondu twerwo atiriri ha twerwo mai maria megugukuo na ti maya maroira no ni mai maria mangi mekuma na kuria moimire na utoi mokeruma mamuhate koguo the point ira ndirageria kuriza ha ni atiriri gwi ngari-ini gukiura nduri safe ndukae kwira wi safe koguo ndu uria mwega ni ati uma ngari-ini uthio ngo ni building iria ihakuhi wiwe mbura hau
Na kaingĩ na mũno makĩria kĩũria gĩkĩ nĩ kĩrorio nĩ andũ aingĩ mũno makĩria ithuĩ tũraikara thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Kaingĩ ũkoraga andũ maroya tararĩ o kaũndũ kahũthũ, no mbura ĩraura, magũrũ mothe ma ngari nĩ makunĩke na maĩ na maũndũ macio mothe. Nĩ tuge rĩu mũndũ abatiĩ kwĩgitĩra atĩa mbere ya mbura yurĩte, mbura ĩkiura, na hihi ona rĩngĩ angĩgĩkora handũ mũtino-inĩ na nĩ wagĩtarĩria abatiĩ gwĩka atĩa? Mbura ĩngĩkorwo nĩ mbura ĩtarĩ nene ndĩrĩ na thĩna, no nĩ twaragĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe mbura rĩrĩa ĩroiga he maũndũ ĩrehaga. Wa mbere nĩ ĩrehaga obstruction ya gĩcicio, na nĩkĩo rĩngĩ ũthiaga ũgakora mbura ĩngĩkorwo ĩnene mũno, tuge ta rĩu ndĩroima Naikuru kana Naikuru ngĩũka na Nairobi, mbura ĩyo ĩkorwo ĩnene mũno na ndĩ ngari-inĩ, nĩ ũthiaga ũgakora ngari rĩu nĩ cianjĩrĩria gwakia ta ithuĩ twĩ wonje wa maitho twambaga kũhoria ngari ũgeterera ĩkie. Na ũguo by the way nĩguo wagĩrĩire, to mũndũ wĩ wonje ona mũndũ ũtarĩ wonje wa maitho, ũguo nĩguo abatiĩ gwĩka. Nĩ abatiĩ angĩona mbura ĩyo ĩnene nĩ abatiĩ kũmĩhe hinda, tondũ tũraruta kĩrĩa tũkoiga atĩrĩ alive kinye kũrĩa ũrathiĩ wĩ muoyo, tondũ mahenya marĩa maingĩ tũkoragwo namo ta Kenya rĩ nĩmo matũhĩtagĩria, tondũ Mũkenya hĩndĩ ciothe angĩkorwo hakiri ciake ikomwĩrĩte gũkorwo mũciĩ thaa 3 endaga gũkorwo mũciĩ thaa 3. Rĩu ndagĩka ĩno rĩngĩ ya gũspare rĩ nĩyo rĩngĩ ithiaga ũgakora rĩngĩ mũndũ nĩ harakicire na ekora ũgwati-inĩ. Koguo rĩrĩa mbura ĩroira rĩ, ũndũ wa mbere mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya atĩ angĩkorwo mbura ĩyo nĩ ĩra obstruct na njĩra yothe, either nĩ maitho kana nĩ kĩ, paki ngari ĩyo handũ safe weterere mbura ĩyo reduce. Ũcio nĩguo ũndũ wa mbere. No ũngĩkorwo nĩ gaburo kanini, nĩ rũcicio kanini ũkũhota kũhũrana nako ũgĩthiaga na gatikĩrĩ na mũiyũro wa maĩ rĩ, ĩyo ĩkĩrĩ sawa, no ũgĩthiĩ nayo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ mbura ĩyo ĩngĩtuĩka atĩ nĩ yaneneha mũno, etha handũ ndũgaikare ngari-inĩ. Ũguo nĩguo ndĩrenda kũ-insist, tiga gũikara ngari-inĩ, tondũ ithuĩ twĩciragia ngari no ta nyũmba, atĩ nĩ ngũikara ngari-inĩ no ta mũndũ wĩ nyũmba. Tiga gũikara ngari-inĩ. Nĩ ũronire andũ nginya mararutwo mbathi-inĩ, mbathi yambatĩrĩte maĩ makaiyũra gũkũ megũikarĩte, tondũ marera marĩ o safe. Tiga kwenda gũikara ngari-inĩ ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tiga kũhũra maĩ atĩ nĩgetha ũthiĩ. Ndiũ kana bwana Gĩciumo nĩ wa drive ngari ũkakora maĩ me bara marahĩte ũkamahũra with speed. The impact ĩyo ya nĩ gũtengeretie ngari, kana ona rĩngĩ ona ndĩkiuma ihenya inene, ũngĩhũra ngari ĩyo nĩ ũiguaga nginya nĩ ya lose direction, tondũ force ya nyamũ ici igĩrĩ itihanaine. Uma thĩ nyũmũ kana thĩ toima na ũingĩ wa maĩ, rĩrĩa waingĩra maĩ-inĩ he force na pressure cia cenjia, na nĩkĩo rĩngĩ ũthiĩ ũgakora atĩ ona ũngĩkorwo kũndũ gwĩ gũterethu ũhinya maguta mũno rĩ, ũthiĩ ũgakora ngari ĩyo rĩu nĩ kwĩikia ĩgĩthiũrũrũkaga kũrĩa gũtagĩrĩire. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta Kenya nĩ tũtuĩke andũ marenjari, na kũrĩa tũrakinya tũkinye twĩ muoyo. Kĩũria kĩngĩ tũtanathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni nĩ ũhoro wĩgiĩ nakuo kũrĩa icagi-inĩ kwĩna matuĩka, nĩ kũrĩ kũndũ gũtuĩkaga tĩri, nĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo na ngwa na maũndũ macio mothe. We tondũ ũgĩkoretwo sekta-inĩ ĩno ya kwĩmenyerera na ũgitĩri, andũ acio mabatiĩ gũkorwo makĩoya caution ihana atĩa? Thengio, ngwĩciria o ũguo woria kĩũria kĩu nĩ kĩega, tondũ ũrĩa Nairobi kũhana tiguo gĩcagi kũhana. Thĩna wa Nairobi nĩ flooding, na no wĩyũrie atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga Nairobi gũ flood na gĩcagi gũtira flood. No nyambe njokie kĩu njuge atĩrĩrĩ, Nairobi gũ flood-aga tondũ our ground 90% kana the highest percentage yayo nĩ concrete, tũtirĩ na tĩri. Tondũ rũthiĩ ũgakora bara nĩ cia rami, ũgathiĩ ũgakora harĩa hatarĩ rami nĩ nyũmba njake, kũingĩra nyũmba-inĩ ĩyo nĩ hekĩrĩtwo karami. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tĩri wa Nairobi ndũabsorbaga maĩ maingĩ. Koguo maĩ marĩa me maingĩ rĩ maranaga into drainage system-inĩ citũ, na nĩmo mara collect magatuĩka maĩ maingĩ. No rĩu ũcio tiguo thĩna ũrĩa wĩ gĩcagi, tondũ gĩcagi nakuo rĩ, issue ya gĩcagi nĩ tĩri nĩ ũrahota kũnyua maĩ. Na rĩu ũngĩkorwo wĩ handũ tĩri ũyũ especially irĩma-inĩ, tĩri ũnyuĩte maĩ mũno, chance nĩ atĩ waritũha tĩri ũyũ nĩ gũtuĩkaga. Koguo kĩndũ kĩrĩa mũndũ abatiĩ gwĩka rĩ, nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya harĩa ũraikara ũrĩa hahana. Angĩkorwo handũ harĩa ũraikara nĩ handũ wĩ thĩ wa slope, ũkorwo ũkĩmenya
it is high time weherere kuu tondu kuu kwina chance iguru muno ya gutwika tondu mai maya moira kana maingiha mara absorb riu ni tiri directly tita guku Nairobi kuria ni tiri ura absorb mai mariku koguo tiri uyu ungikorwo nukuite mai maingi gukira uri ubatie ri the chance iria yeho ni gutwika utwikaga na nikio na riu kundu ringi ta Murang'a kundu kuria kwirima gukigia na itwika na advice iria riu andu tukima adviceaga ni kundu ta koguo tondu andu ni moi black spot ciao ni mui haha ne hatwikaga koguo undu uria mwega ni andu mathie kundu kuria gutangitwika nigetha mahote kuhonokia mioyo yao. Haya tugukorwo tugicokereria kuri we na ningi hindi iria mutino wahanika kana hihi andu mahingiririo ngari-ini ni tugucokereria mundu abatie gwika atia nigetha uhonokie muoyo ucio mundu abatie kwihonokia atia ni tugucoka kuri we bwana Njuguna thengio muno makiria twambe tuthie mwena uria ungi gwigathani wa Njihia nake tuigue mwena ucio uria megutereta gathani. Thengio muno gicimo na mukiro uyu turiona bwana Gilbert Muchene na ningi turi na Martin King'ori ona ya no ataramu ona magithie na mbere na gututariria uria twagirirwo gukorwo tugithemana na mitino ino imwe iria irahanika. Reke nyambiririe nawe Gilbert, tukirora uria maundu makoretwo magithie na mbere, uhoro wegie wihaririria witu ta muingi kana ona ta thirikari ni kwagira uragira kana ni kwihiriria urehiriria tukirora kumana na namba ya mitino iria irahanika kana tuge ikuo na makiri ma andu aria maratigwo matari na wikaro thutha wa kindu ta mbura. Thengio ni kiuria kiu ingiuga hena ni turathonga mbere na ningi tukahana ta turathonga thutha tondu oria twina maundu ma technology ni turathie tukimenyaga tariu for example ni andu ni matumirwo SMS hindi yo ya kamwiria mbura yo yure andu ni meritwo no ugakora andu matiroya uhoro ucio no urikiru uria wagiriire kuoyo naguo afu ugakora andu ni mara uthii wa na mbere wa kunduri ukuria wa kunduri andu for example andu ni maraka ugakora mundu ni aka gifurati kinene no matira consider uhoro wa maundu ta drainage magekira ka drainage karia kehori ni karia kari gatene na riu ningi no wongerera andu aria maraikara tuge handu fulani koguo riria kindu ta mbura ingiukari ugakora risk ya gukorwo na wingi wa mai kairi-ini kau ukongerereka no gathie ugakorwo wi iguru muno. Bwana Martin ni maundu mangi mariku ungiongerera uhoro wigie riu uguo Gilbert uga turathie na mbere tugicokaga na thutha ya undu wa mbere undu ngienda kuongerera ni climate change already ni kindu kimwe kiratuma gucenjia wa riera ni kindu kimwe bado kiratuma mitino iria turonaga yani igakorwo bado ni irakorwo ikiongerera ikireha nginya ikuo nyingi gukira iria turonaga. Ungirora ta riu mbura ino indi ndaugaga mbura ino itagwo ni iria yuraga ihinda ni iria yuraga mbura nene na ikaura kahinda kanene. Ungirora mbura ino itagwo March, April na May yani yuraga kuma mweri wa gatatu wa kana nginya wa gatano. Mweri wa kana ni rira bataire gukorwo iri handu tuigaga peak yani riria iraura iri nyingi no ungirora mbura ino iranjirie kura gatagati ka mweri wa keri. Riu ugakora maundu macio riu ucio ni undu ungi uratuma nginya ugakora uria turatuire meciria-ini maitu tukiharagiria ni undu wa mitino ino ugakora riu ni iroka mbere ya uria turerigiriire. Tungiona mbura ino igithie na mbere kura na yure na gikiro kiria iraurire muthia-ini wa kiumia kihituku ni maundu mariku mahota kwiyumiria tugithie na mbere angikorwo uria turekaga maundu noguo tuguthie na mbere na gwika ihinda-ini riri? Okay, wa mbere njuge mbura ino uria irerikire uria mutaaramu wa riera araugite igukorwo iri turamita normal to
above normal not icigo-inĩ nyingĩ koguo mbura ĩno ona ũngĩrora nginya ũrĩa ĩrĩtwo wiki ĩno tũrĩ intensity nĩ kũnyihanyiha koguo no ĩngĩthiĩ na mbere ũguo ĩngĩthiĩ na mbere na mĩkĩrĩre na ũguo ĩrathiĩ ĩkiuraga ũndũ wa mbere ũmenye ithuĩ andũ a gatagatĩ kaingĩ tũkoragwo tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Highlands koguo mbura ĩno nĩ ĩgũthiĩ maĩ maya mothe oguo magũthiĩ makorektĩtwo makwanjia gũthiĩ kũndũ kũrĩa twĩtaga lowlands na nĩkuo mwena ya ikamba-inĩ o ũrĩa maĩ mathiaga mathiĩte magathiĩ nginya iria-inĩ koguo rĩu nĩ tũkwanjia kuona effects ingĩ kana mĩtino ĩngĩ ĩkĩhanĩka kũrĩ lowlands koguo nĩ ũndũ tũbataire bado gũkorwo tũkĩharĩrĩria na wega nĩ atĩ andũ acio nĩ makoragwo nĩ thikũ ici kwĩna authority kwĩna honge ingĩ mwanya mwanya cirahota kũmatarĩria na kũmera mbura ĩno o ũguo ĩrathiĩ na mbere inyuĩ mũtire marakinyĩrĩrwo nĩ kĩrĩa no mũmenye gwathiathia thikũ thutha wa thikũ 4-3 nĩ gũgũkorwo na mafuriko ũndũ ũngĩ ũgũkorwo rĩu ũkũhanĩka tiga ũguo twauga ũhoro wa landslides na mudslides bado he indo ciĩtagwo andũ mathondekaga mũno ciĩtagwo dams kana cia kũhingĩrĩria maĩ kaingĩ ona nginya he damu imwe he ici nini iria tũkoragwo tũthondekete tũrĩ yani cia gũtũteithia kũrĩma no bado nĩ ũkoraga nginya ingĩ ta nene ta ingĩ tagwo Turkwell rĩu rĩu harĩa andũ manjagia maĩ macio maingĩha nĩ twendaga kũwanjia gũsensitize kana kwĩra andũ tukaria nao tukamera methe ũrĩa makũhota kũhingũrĩra maĩ macio manyihanyihe nĩgetha gũtigakorwo maĩ macio matigatuĩke nyingĩ marehe mathĩna mangĩ ũndũ ũngĩ mbura ĩngĩthiĩ na mbere nĩ already tũrauga twĩna ng'aragu kũrĩa kwĩna andũ more than 3.2 million me ng'aragu-inĩ mbura ĩno ĩngĩthiĩ na mbere ũmenye ũndũ wa mbere andũ a ngirigaca arĩa mekaga ũrĩmi matikũhota gũkorwo makĩruta irio iria marutaga tondũ nĩ kũ-affect nginya ũrĩa ũrĩmi wao ũrĩa ũrathiĩ na mbere koguo nĩ kuga ng'aragu ĩrĩa tũrĩ nayo thaa ici no ĩgũthiĩ na mbere macio nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo rĩu makĩbuata ng'aragu mbura ĩyo ĩngĩthiĩ na mbere na andũ arĩa makoretwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu ũteithio no ũrathiĩ na mbere kana rĩu ningĩ meciria maitũ na hinya witũ ningĩ twambĩte kũroria arĩa magũmĩirwo nĩ mũiyũro okay ũteithio no ũrathiĩ na mbere na bado no tũroria Kenya rĩu nginya arĩa mena irio andũ a biacara bado mathiĩ mahote arĩa mangĩhota collect irio mathiĩ na mbere tondũ mbura ona yaura ta yaura ũmũthĩ irio citingĩkorwo cikũrĩte na wiki 2 na nona andũ acio already mararĩ ina face ya ng'aragu ta mĩeri 3 koguo nĩ kuga bado no tũrathiĩ na mbere na collect na distribute irio na mbeca kũrĩ andũ arĩa mangĩhota kwĩgũrĩra irio Thengiũ mũno Bwana Martin na nĩ ngatho ona kũrĩ we mwĩroreri na ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere na gũthoma na kũmenya ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenyerera na itemi rĩaku hĩndĩ ĩrĩa hihi wona ta ũrĩ ũgwati-inĩ tũkwamba twĩkĩrie tũtemerwo matimũ ma mohoro wona tũcokereria tũgũcokereria na tabarĩra ya uge waku. Mimi najua mtu nimesafa naye ni mmoja and it's my mom. Hata mse ametokea ati yeye kuja nikutrain. Sijaona, mimi bado niko tu hapa kwa dimanga zangu. Hizo mbavu zako, hizo mbavu zako, hizo yangu hizo mbavu zako inavunja, sawa? I'm a champion and my mama know very well to give back to a champion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
wĩ mwega njitagwo Mama Edu original na kuogoko nĩ Faidika Real Estate Kerema Mbogo Cool Breeze Estate Phase 7 kwĩna maĩ kwĩna thitima neighbor nĩwe metereire nacio farare nĩ nywe gũkũ 50 by 100 nĩ ngiri 450 450 peke yake watu hengiri 200 icio ingĩ ũkarĩhaga kahora nacio brotisi ciena ready title D hao horo makiria tuhurire thimu 0717520520 na no tucerera ofisini cito Royal Spamor second floor S07 Faidika Real Estate building prosperity. Maria tukuhaririirie inoro miaraho warania wa kiharo kia JKIA gwikirwo thinga thutha wa president gwikira kirore watho wa kigina kia waki. Red Cross kuga andu 3,000 mari hatikaini ya mwaraho gatagati ga bururi na aikari ara ithaki na ngofu kumudia nduthi cia aici a mahiũ mwena ũcio. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka Pika. Kuna best yangu nilipigia akanipea dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10, kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Wale tunasukuma ndege, tusukume kwa utaratibu na pia niambie mabeste wajaribu. okoro chat prasad ne thiru niere uno ngogorire tukutuku ikomi njeru na cirugamirire tukutuku yo ya kawaida irio ni fatio karora atiriri ndirahe irio cihana first you check on the quality. Yes. Na quality irio ni ku make sure that like everything the raw materials kana supplements ratio thondekete ziko balance kabisa. Ni twacokereria tugakonyita ugeni o ringi mitambo-ini tukirikireria na itena ria muthia ria tabarira ya uga wako muthenya wa umuthi mwiroreri tugigutariria uhoro wigie kwirigiriria kumana na mogwati na makiria ta ihinda riri mbura irathie na mbere na kura. Gilbert reke nyambiririe nawe tukirora uhoro wigie githomo kia gutangikira mogwati ma hina hita riu ni gukoragwo na ikundi ta riu St John gukoragwo na Red Cross no wakamwire inywe mukinyite haria he mundu uria wahofanirio ri ni maundu mariku twagirirwo gukorwo kana ni ugi uriku twagirirwo gukorwo naguo twita muingi ona angikorwo ti ucio wa igikiro kia iguru muno no gia kuhonokia mundu wakamwira ataramu magikinyete. Ithuĩ twita St John ni tukoragwo na volunteers andu makoragwo community based ni andu me guku miciĩ-inĩ na guku matũra-inĩ maitũ na ni mahotaga gwĩka mathomithio mau maundu ma first aid na maundu tariu ta maya ma floods. Na tariu for example hena na poster turarutithĩtie na nikarerethera andu tariu duka twarithie ngari kana guthie na nduthi kana guthie na maguru handu hena mai maingi. Angikorwo ni uramenya haria uri ni handu hangiara haraithi ni wega ukeyũa na tene ugathie handu he iguru nigetha ugerie kurigiriria ndugagikore hatikaini ati wi handu ungite maica maku. Nditurera andu nginya ciana na andu aria matari na uhoti ta andu akuru kana andu aria mena mawathe makorwo na andu maramarora na andu maramenya ni atia mareka na meha tutigakorwo na maundu ma mundu ni orire kana mundu ndaronekana hari ari.
riria kwaura kwena mbura nene ri ni turera andu angikorwo ni handu hangiaraha mai ni wega ukahoria thitima na gas tene nigetha kurigiriria tariu thitima na mai ni uwe cititwaranaga wega ati ona ungihutia mai mau ni ukuhota gukorwo kihurwo shock alafu ni riu volunteers aitu ni koragwo na first aid kits koguo kungikorwo maita maingi ona nio makoragwo makinyete o ambere handu hena mutino hakamuiria riu ithuĩ tukinyete twina ambulance na andu mwaki na thigari na andu tacio alafu uka make sure ni wagia githomo kana ni wagia na information iria njega na kuma kuri andu aria metikirite ta thirikari na anyiti itemi ta Red Cross St John Nairobi County na andu tacio na andu matika kiheane uhoro tari wama ungituma andu mamake kana makorwo ina situation ya gupanic. Ni tukoretwo tukiona ndumiriri cia muthemba ucio cia andu gutuma riboti citakinyanirie na hihi cingirituhia na njira hana ati uhoro wigie inyue aria murathi gutangikira ugwati. No ukore ni kuratumwo hihi mbica kana video no ukore ona ti cia guku hihi ni cirauma bururi ungi kana ni mbica cia tene ugakora ni ciraheana uhoro tari wama na tariu turarely on that information ithuĩ twita andu origitari na riu unginyita wrong information riu nona nginya maundu ma resources na allocation no harehe thina. Martin, tukerireria horo wigie tariu andu acio Gilbert atariria horo wa andu a kwirutira gukorwo makiamukira mathomo maya ma utangikiri wa hinahi. Mundu hena qualification afataraga gukorwo nayo tondu tariu tuge kundu kwina mutino ni kurikorwo na uitangiki wa thakame hihi he mundu wiguoya wa thakame mundu nigetha tuge akorwo ni wa kwirutira kwamukira mathomo ma gutangikira mogwati ni maundu mariku mukoragwo mukirora? Wa mbere ni ugwa kwirutira volunteerism mundu la ukwenda kwirutira nigetha akahota guteithia kiu nikio gikoragwo kiri kindu kia mbere. Muno tukirora community kana andu acio a community he levels igire. Level ya mbere ni volunteer ucio kuhota kwirutira alafu ni akwenda kugia na githomo kiu kingi gikiro kiu kingi ya first aid mundu riu ucio kuhota kwirutira kuthie kundu kwina thakame kundu kwina ikuo kana kundu kwina mathina tofauti no bado kiria kingi tura encourage na nginya ni turenda muno nginya thirikari na matho magithondekwo ni mitino no kaingi hanikaga gutari na andu aya metagwo professionals. Riu nikio hau twendaga community bado gukorwo na mundu urerutira na mundu at least wina gathomo kana ungihota nginya gutaurira andu information kana message ici cirarehwo. Tariu ngithie kundu ta Kibera na Mukuru he already hena matumetaga CBDRTs, community based disaster response team. Aya ni andu twathire nao thabari ti andu kuga ati ni mathomete muno no ni maraelewa mitino iriku ikoragwo kuo na ni maramenya ni atia mafataire gwika message ta icio cia tumwo ni marahota ciuma KMD ciuma kuri honge mwanya ni makuhota guthie gutariria andu aria menao hau uria mafataire gwika. Riu acio nio twitaga CBDRT na tariu gutauga ta aria mari Kibera na kiria mathire magikira kindu gitagwo gauge makonagia community yakinya haha uguo mumenye mai ni majia kuingiha yakinya haha uguo ni kuga andu angi yakinya majia kwehera hakuhe especially aria maikaraga hakuhe na roi majia kwehera na bado ni ndironire angi nginya tana guku Migo kiria Western Kenya ake discourage andu gukira roi
riu yani ni very simple information ena information no ni arahota kuthomithia andu aria mari nao uria mabataire gwika nigetha megiritie na mitino. Bwana Martin na Gilbert ndirenda turikie na inyue kwariria muingi uhoro wigie ona mitugo itu tari uhoro wa gutegiko o haria twakinyirira tutegwiciria giko giki rucio gikahutia na njira hana atia o mukiraga muingi gutitirithia fata wa kwamba guthara muoyo waku wakamwira hihi unyitireire indo iria ungikiona hihi nicio cia fata muno kuriwe. Twambiririe nawe Martin. Okay, wa mbere kiria tugaga ni muoyo niguo wa fata muno, na ona ithuĩ tukigeria nginya riria turathie gusave andu kindu kia mbere twendaga mundu ambe ethare we muoyo wake tondu indo ici ingi ciothe no uhote gwetha. Undu ungi ni ku encourage andu matigetware kuria kuri mitino. Ne already ne toy ne thaici ni ungira mundu ni akwiraga haha utukundigeraga haha, yani ungihota ku avoid maundu macio ni ugukorwo ukigitiria na mitino mingi muno. Gilbert. Wa mbere ngenda kuga ati ni wega tukorwo na umenyi wa matura maitu kana kindu kiria twitaga situational awareness. Ni wega tukorwo twihaririirie angikorwo ni kindu ta uingi wa mai ni wega tukorwo twi prepared. Hau hangi ingiuga ithuĩ ta professionals aria turathie guteithura andu ona ithuĩ twimenyerere tondu no muhaka twambe tukorwo twi na thayu nigetha ona ithuĩ tuhote guteithiriria andu aria angi aria mena marathie makionaga mitina eno. Na muingi ni wega makorwo makimenya tuge for example mutino ngiumira ri no ingihurira kana ni namba iriku tungihura na ni uteithio uriku exactly tura need tondu ni tukoragwo na nyiti itemi aingi tariu ni turutaganagia wira na andu a mwaki nacio ni Nairobi County. Ni kuri volunteers acio ru makoragwo ground, ni kuri thigari na mathivitari riu maria tutwaraga riu mundu wonete mutino. Na hihi mukirikia no mukiheane namba iria kungikorwo kwena ugwati mundu angikorwo agibatara uteithio. Ni turi namba cia emergency cia St John Ambulance na ni ngucithoma ni gifugu 721 225 285 na iyo ingi ni gifugu 8 gifugu 7 225 4 gifugu. Tucokerere na githungu riu. Emergency contacts itu ni 0721 225 285 na iyo ingi ni 080 07 22 540. Na riu icio ciguthie here dispatch center itu ni mekuhota riu kumenya uria megutuma resources iria cirendekana. Na mundu riu ahura thimu yo ni information iriku cia na ihenya agirirwo kuheana nigetha ninge mundu ndagagikimutere mathaa na mukiri na wira mwingi. For namba yo wahura ri that's the exact ucio niguo undu uria wagirirwo gukorwo ukimera. For example twi handu hana na kwina hihi wingi wa mai ni turani uteithio, mundu ucio uranyita thimu ri ni ekuhota riu gubanga kumanagia na hau guthii na mbere. Martin, namba cia uteithio. Okay, ithuĩ tutumagira 11 kenda 1199 na iyo ikoragwo iri namba ya wa emergency operation center. Na wega wayo ni ma coordinateaga na thirikari NDOC na honge ingi mwanya cia thirikari na bado nginya namba cia ambulances ciothe handu hothe ungikorwo ri Kenya ni maguguteithia kunyitanira na andu othe riria kwina mogwati. Thank you muno Bwana Martin Odumwe na Gilbert. Kwa hinda riri reke tukorwo tugithie mukiro uria ungi wa studio kuri Gicimwe Joseph nigetha onake arikiririe na mugeni uria auma nake.
Thagio Gathoni na ataramu acio ni undu wa ndumiriri njega muno makiria kuri mukenya o wothe na nigetha akorwo akimenya wega muno makiria uria ekwigitira kihinda-ini giki kia mbura irathie na mbere. Mwena wa studio turi ona Njuguna haha kuma gwa Serin, ndona ngari itu ni rikirire biu na tugicokereria ni uhoro wigie riu ni ngukuritie kiuria uhoro wigie mutino utanahanika wahanika na after hau andu mabatie gukorwo makioya ate aria marahonokania uria we thiini wa ngari na ringi thutha wa hau to turonire nginya andu angi magithie kuhonokania kuratuika riu ni matahwo ni mai. Ni ngwambiriirie haria mbere na kuga ati kindu kia mbere kiria mundu abatie gwika hindi ciothe mutino wanahanika ni abatie kwamba kuhe second ta 30 uguo cia gwiciria what to do, na tuga second cio 30 ni njega tondu ni cituma andu ga panic, na in most cases wonaga andu aria maninagwo ni mutino tondu matineciria. He slogan huthagira muno njugaga ati hindi ciothe wanagia na nondo no agirwo go think safely, tondu wa think safely the next thing that you do you will act safe and you will be safe. Ni slogan ona thini wa training maitu tuhimizaga muno ati kwanagia mutino about think safely, tondu tari uri ni torani atiriri ndenda kuhonokia mundu wi mai-ini mundu wi mai-ini urakuo ni mai-ri ona no korwe na witi nene kungira so kindu kia mbere kiria njagirwo kwamba kwihe ni kwiyuria atiriri ingimuhonokia atia ni nyambite kwihonokia. Uguo ni kuga ni nyambe ndicirie nigetha meciria ma ndeciria rehote gwiciria ru meciria safe na thini wa droning na to ya ino ya flooding ona ya swimming pool ungikona murataguo kana you are loved one ni ajiria ko drone thini wa swimming pool kana roi to Nyandaro ni kuri joini kana joi ruta roi-ini we ndubati kuingira roi ru. The best way you can think safely ni uri ungetha kindu muikirie wa muikirie kindu kiu wakinyitari riu mugu either ikorwo ni rope kana ikorwo ni muti muraihu anyita riu muti ucio rumugerie gwika ate we wi thi nyumu tondu chances ni atirire gicimu ingiingira kugeria gugusave ri we wona kindu gia kwinyitirira we ura drown ri ukinyitaga na hinya koguo ninge korwo itare na expertise ya kuigana ri tukudrone ithweri na twikore ni twathi. Koguo ndenda kwariria Kenyans aitu ati wona mutino tiga kutengerera tondu ithu ni twendete muno gutengerera mutino na nikio iguaga he mutino woneka na hau ukona Kenyans yothe ni mathi na hau nigetha mathi makone mutino ucio na ti uru no nufati muno kwamba kwiyuria tondu ni ndathi guteithia atia ndathi kuhonokia atia. Koguo before wajuria uri mundu abatie gwika before mutino after hindi ya mutino na after mutino. Koguo we muhonokania no agirwo kwamba before no agirwo kwamba gwiciria ni nguhota guthi kuhonoka ndina skill iria sifati kuhonokania thini wa situation teyo. Haya we nawe we thini wa mutino ucio ri hindi ciothe before wingirite thini ward wiyuragie tondu ni mai mandrenda kuingira thini wa mo chances ihana ate ya kuma thini wa mo de muoyo. Koguo kiuria ki wiyuragie tondu hindi ciothe tungihota go think in that manner ni tukuhota gukorwo ithu enyewe twi safe na ona andu aria maturigiceirie mari safe. No mutino ucio ru ungikihanika we ta mundu tadu tugaga tiri thini wa first aid ungikora mundu akibleed kindu kia mbere kiria wagirirwo kumwira ni umwire arumie hau aroire ra thakame wa mwira arumie niki tondu initiative ya mbere ni yaku we wina thina. Koguo ingikora ni kubleedera bleed guoko jagirirwo kwamba gukava guoko ko na ndikurizi iguru nie ndi thini wa situation iriku nigetha ru nie ngiuka guguteithia ri we already he undu wabitie gwika ru we nawe we thini wa mutino ona ngikone mutino ucio wa mai ri wicirie undu uria safe wa kugwika utego panic ini na the best thing ni atiri ni kweherera mai mariku angikorwo we thini wa ngari thini etho ri kuma ngari-ini iyo wehere
kabangari ethie no we utigwo na tene ni twakoragwo na kana hihi andu mahinda maya matikoragwo magibuatirira wega muno makiria ohoro wigie murathi wa riera matimenyaga umuthika ni kuriura ta thaa ici twina haha studio cia Inooro TV tutuika ni gukura na kwaura thaa cigana ohoro wigie andu gukorwo me alert na maundu maria marathie na mbere tondu Kenyans tukoragwo tu ignorant. Sure. Gwiciria hindi iria tutabati gukorwo tu ignorant ni tondu tari no ngiruta thimu yaku thaa ici nirakwira weather condition ya haha uri hahana nirakwira wi hana na ikorwo ni huigurite location nirakwira we expect this kind of weather. No problem witu ni atiriri ona tuona weather yo ri ithu tuthiaga na ithu turi andu aria kubahatisha tuthiaga na uria kuhana no korwo ringi ona weather ni gukwirite gakwira atiriri they will behave rainfall no riu ithu tutitikaga second that is the difference between us na ringi andu aria mara think about safety tondu mundu ra think about safety we ni aroraga nginya thimu te yakorora atiriri weather ndikwanjirie kura toria tuoyaga thimu torore jam taru ungiona barabara ndirathi wega ri woyaga thimu kaingira thiini wa Google urore ni barabara iri kwitari na nigetha make decision so the same case ni tubati gukorwo tori andu mararora weather conditions na rusi kunya thimu-ini then you make a decision based on those kuri mo Kenya na muno makiria twirorera yes mukina udoria ni ngida kuhimizania nitucirie that's number 1 na weciria amikwaga nyama ngitokoragwo twinamo ucio ni undu wa mbere tondu mundu reciria ni hotaga kumenya akamenya ha kona na ha gwikona undu ucio ngeni ati ithu ta kambuni ya Serene Product and Services Limited tunyitanaira na makambuni otogura igwa St John na Kenya Red Cross ni twikaga a lot of trainings cia awareness na ni tutrainaga ona maundu macio ma first aid maundu mau ma fire maundu macio nimo tuikaina namo ni horo wamo na anytime ringi wina team ya kwirenda gukorwo ikigera kaundu ta kau no matunyite na twikwo mitandao-ini wathie Facebook wandike ritwa riu Serene Product utukora wathie social media ciothe na bado no wage gukorwo ringi ukinyita St John wage kunyita Red Cross koguo no heane namba ringi ri ungitunyita na watunyita ne tugu connect kuri andu aria meguguteithia ani namba huthu muno ni 0740 650 480 na ne tuguguteithia uria kungihotekeka. Thank you muno Njuguna ni undu wa kahinda gaku na githomo kiwa tuthomithia riu no ngari dio turi meruta atia ino ni rikiire no tugugitha break down Thank you muno mwirori wa Inooro TV hau ni hoto gukinyia tabarira ito ya uge waku muthenya wa omothe no kiririkane tabarira eno yukaga o muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano muthenya uyu wa omothe tukiaririria uhoro wigie mbura na mogwati maria yukite namo nigukwendekithiria miaraho miega horondo mwana kiumia kirathime njitagwo Gishimo Joseph no Diuma Wika. Thank you muno Gishimo mukira yoge wa studio ni tumana Martin Kengori mutaramu wa mogwati kuma gwa Kenya Red Cross na ningi no tumana Gilbert Mushene na kiono no mutaramu kuma St John Ambulance tukamucokeria gatho ni undu wa guka kugayana ugi wanyu na eroreri aitu na tugakihoka ni wauma na githomo kiiganu gia gutuma wigitire kumana na mogwati nie njitagwo Gathoni wa Njihia ni gatho ni undu wa kunyitanira na ithwe thina mbere na gwikara mitambo-ini ya Inooro TV ndagika citari kuraihu mohoro ma Inooro miaraho megukorwo makireho kuriwe ni Kate Muthoni.